Itũra-inĩ rĩa Nyeri Mũkũrweinĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, mũciĩ kwa Julia Gathoni, ũrĩa woragirwo thikũ inya thiru nĩ andũ matoĩkaine. Andũ mekinyĩtie gũcakaya na andũ a nyũmba, no ona kũrĩ ũguo, mĩhang'o ya kũharĩrĩria mathiko ndĩrathiĩ na mbere gwa kahinda gaka. Gĩtũmi kĩrĩ kwaga kwa mũtwe wa mũkui ũrĩa worirwo naguo nĩ amwĩki ngero ĩno. Mũthenya wa Saturday rũcinĩ nĩndahũrirwo thimũ ngĩrwo my sister nĩ oragirwo ũtukũ na arengwo kĩongo na kĩongo gĩathie. Nĩndacokire ngĩũka gũkũ na ngĩkora ti itherũ ũguo noguo kũrĩ, tũgĩkora kũrĩ oragĩirwo rĩrĩ rĩrĩte thakame na tũgĩkĩheo karũgano kwa mũirĩtu ũrĩa warĩ gũkũ ũrĩa werĩtwo athiĩ ire na kĩmako kĩnene thutha wa kwĩrwo maitũ itũ nĩarengetwo kĩongo na gĩtirĩ kuo. Nĩtwagĩũkire gũkũ na tũgĩkĩona na nĩ mawarĩ ũira nĩtuonire gũtirĩ kĩongo ona kwa ihinda rĩrĩ kĩongo kĩu gĩtirĩ kĩroneka. Andũ a nyũmba na andũ a itũra makauga nĩ matuĩte matua ma kwaga kũmũthika nginya mũtwe wake woneke. Na nĩ harĩ na ruo korwo no kĩoneke rĩ nĩguo tũngĩenda nĩgetha ũndũ ũcio rĩngĩrĩre na ngoro citũ ciganĩre. Na ona gũtuĩka njũragano ĩno yahanĩkire thikũ inya thiru, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩikĩtio ngono. Ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩmekinyĩtie na kwanjia mĩhang'o ya gwetha kĩĩga kĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie, no aikari marenda mone ekũĩrwo makĩnyitwo. Na gũtirĩ ikinya tuonete rĩoetwo. Nĩtũngĩhoya tũrĩ ta itũra twoerwo ikinya nĩ thirikari, at least ona kono suspect ũmwe ũngĩkorwo anyitĩtwo kana ũrĩa mangĩkorwo monete ũthuthuria mekĩte makorwo magĩtũhe ũtheri, tondũ itũra tũikairĩte o ũguo gũtirĩ mathiko tũngĩbanga na nĩtũgũikara na kĩagago tondũ na gũtirĩ mawĩra tũngĩruta tondũ tũraroka mũciĩ ũyũ. Andũ a itũra rĩrĩ nĩmamakĩte, ona ũngĩrĩrĩka itũra rĩrĩ nĩũrakora kinya atimia marauga atĩ ũrĩa marokĩra gũkama matingĩora gũkĩra gũkama, to mũndũ areciria hihi ũragĩra maitũ witũ rĩ nĩagũka amũhithũkĩre ũtukũ-inĩ. So tũrakĩhoya thirikari aikari aya magatarĩria atĩ maraikara na guoya na makongerera atĩ ngoro ciao ikahona mahota gũthika mũtumia ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 82 ũrĩa kũratuĩka aya gũkorwo oragirwo kumana na ngucanio cia mĩgũnda. Maabitha a borithi maugĩte no megũtwarithia ũthuthuria na mbere. Ũraga mũndũ ta nyamũ kũrenga kĩa mũtumia mũkũrũ ũrĩa na mĩaka ĩrĩa atigĩtie thĩ no mĩaka mĩnini ũgoka kamũraga rĩngĩ ũrarũĩra indo cia thĩ iria ithiraga tona ĩkorwo no mũgũnda ka kĩndũ kĩngĩ gĩtingĩtũma ũrage mũndũ. Andũ a mũciĩ ũyũ na aikari itũra rĩrĩ maroria thirikari ĩteng'erie ũthuthuria na oho makahoya atĩ kĩĩga gĩkĩ kĩa mũtumia ũyũ kĩrĩa kĩraga nĩ gĩkuoneka nĩgetha mahote kũharĩrĩria mathiko na ngoro ciao igĩe thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mũkũrweinĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.